umenyo wayo thini wakiri wauma gutwara maoni maku no ko ni agi prepare hena chance yake iri ya gutwara maoni bunge na nimo ira turonire andũ ahũria biacara magĩtwara hena chance ĩngĩ ĩrĩa njugire makiuga nĩ makũhũthĩra ya kwandĩka kĩndũ gĩtagwo written memorandum ĩrĩa ĩthiaga magagĩthoma arĩa me bunge-inĩ maka nĩ encompass maũndũ-inĩ maku gĩcokia kĩũria kĩerũ woni wa Wanjikũ nĩ wĩkagĩrĩrwo hena igoti akwarĩtie ũhoro wa digital last year igoti rĩu rĩgĩproposal rĩarĩ igũrũ mũno tũgĩũka haha na tukinegena tando njugire hena chembe ciganona ciagĩrirwo kũnorwo tando wa rũciũ rwitũ tando ithuĩ ta mũingĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrĩha igoti rĩrĩa rĩingĩ kana inene nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ tando tũkũrĩha ũmũthĩ na rũciũ no arĩa angĩ marahame harĩa ta MP wake thutha wa mĩaka 20-30 ahota gũkwaga gũkorwo productive mũno na nĩ njũĩ tando nĩarakĩmũingata 2027 akĩingĩra harĩa ũguo kuga biacara nĩ atiga kũrĩha igoti rĩngĩ koguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na mawoni maitũ nĩ ma encompassagwo tando ithuĩ ta Kiambu Youth Council last year nĩ twandĩkire ĩyo ĩtagwo written memorandum ĩgĩtwarwo bunge nĩ mũndũ wĩtagwo Eric Mwacia na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Wanjikũ Thiga ya kuga ithuĩ hau ha digital tax tũtira propose scrap o yothe twa proposaga yarĩ 15 hĩndĩ ĩyo ĩrĩhwo mũgwanja Nukikio iyo ciringi 5 koguo maoni mamwe nĩ mata na maikagirio system-inĩ Ketwarie mũndũ gwitũ John turanie tiriri